bana Kogi. Yes. Ndĩreciria tondu Ngogoyo nayo nĩ yarĩ na ndiki mũno. Na nĩgetha ndikirie tũmaũndũ tũigana ũna ndĩrerwo nĩ ciama nĩ harĩa. Right. Na twĩna CDM, na twĩna Kĩgia, na twĩna Wakĩoi. Rĩu ningĩ harĩa ningĩ ũrĩcokia gospel rĩngĩ. Tamenya ũrĩa ũgwĩka nĩ ndagũtiga rĩu haha. Asante sana. Nyambe ndĩkie harĩa. Haya tuone Mpendwa Rohero wega. Thank you so much Mpendwa. Na tukithiaga na mbere to welcome our CS Moses Kuria nĩ arĩkia gũkinya tupigie makofi. Nĩ mwana witũ wa Gatondo, karibu sana mheshimiwa. Na nĩgetha tũhinge rĩu wĩini wa Ngogoyo, kwenda tũhinge na njĩra ĩmwe. Twambĩrĩirie na roho, tũrĩkio na roho tũkarĩkie na mwĩrĩ nĩguo. Twĩna mũirĩtu ũratũinĩra rwĩmbo rwega, rwĩtagwo itũra rĩa Nineve. Oke atũinĩre etagwo Ruth wa Mamu. Mũndũ gwĩtwo DJ Sonny M. Tũnengererie Ruth wa Mamu. Arĩkia hau nawe CDM ũke rĩu tũhinge tũingĩre thĩinĩ wa mĩario. Ũyũ etagwo Ruth wa Mamu na rwĩmbo rwake nĩ ruo rwerũ mũno thĩinĩ wa industry. DJ Sonny M, twende kazi. Haya, tupe volume technician. Murega rĩngĩ rĩngĩ ũcio mwĩra akĩhauga kumĩrĩrwo indo CDM kĩratũ ĩrĩa ngũrota ndotaga nawe ĩrĩa ngũinaga kũinĩra ĩrĩa gũcera tũgathiĩ nawe Johnny mwendwa nĩwathiga ĩndĩ nĩroka na nĩũkerira ũrakinyĩra ũguo wĩte maithori ũkarĩra na nĩũnyone nĩroka na nĩũkerira ũkarĩra na nĩũnyone mwana ũyũ witũ ningũthiĩ nake ndingĩenda kũherera John mũkĩrĩa ngũkũ na nyararĩ ndakae kũmũrora igũrũ ĩndĩ nĩ wega alafu ũgakĩra ũguo wĩte maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjĩra na ndũnyone. Haya, wapi makofi ya CDM wakratutera icembe ngarĩkie butinde narĩo inyoneti vitua gũthiĩ na nyone cia mũinainio wagũtwarĩra mũnyeni ngoro yakwa ĩrĩ muru ngoro yakwa ĩrĩ muru ngoro yakwa ĩrĩ muru kwamba yakagera
ona muona ndi wira-ini ona muona ndi gatundu ngoro yakwa uria muthenya kinya kinyari kwa mwene ni ari rugo ota murimu otuko murinjini eriro iugagia gapako tikadinega haya tore mudogo ito CDM wa Kiratu namwona ona na miaka 70 ngoro yake iko bado wako na mapenzi wewe mudhurizo wega anawatanyira 100 meters na agusinde. Thank you so much. Mego datwekera thini wa meario na